Mwaka-inĩ wa 2022 nĩrĩo Brian Mugera mũyuthi kuma Manyata kaunti-inĩ ya Embu atuire itua rĩa gũtirika wĩra arutaga wa gũthondeka natharĩ cia mĩtĩ ya kũhanda na gwetha mĩaramano makĩria ũrĩmi-inĩ. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio tũgenete mũgũnda-inĩ gwake wodi-inĩ ya Beti ya Rũgongo kũrĩa ambĩrĩirie ũrĩmi wa thamaki. The first time nili harvest around 500 kgs. Nikauza 450 per kg. That was about 200,000. Igetha rĩa mbere rĩarĩ na mathĩna kuona ndarĩ na ũmenyo mũiganu ũrĩa ciũngũyũ iramatagwo ona thengia wa ũkorwo anyitĩrĩirwo nĩ mũtaratara wa ũkũria wa ciũngũyũ matũũra-inĩ wa ABDP. Fingerlings zangu nilitoa ina fish farm huko Kirinyaga County. The first stock nilieka about 1,000 catfish fingerlings. First period ya kukuza ilikuwa na some challenges. For one of them ilikuwa predation. Predation ni juu ya birds. Kuna kingfisher bird around. Alafu kuna predator inaitwa monitor lizard. Inatoka karibu na mto. The other challenge ya my first batch was cannibalism. Catfish generally inakulana sana. Mbeleni Embu hatukuwa tunajulikana na ukulima wa samaki, lakini sasa hivi wengine wenye tulioanza na wao first lots, wenye tuliwapea fingerlings na liners hapo 2023 wameweza kuharvest, na baada ya kuvuna wamekuwa na mazao mema. Nĩ mathĩna ugĩte ateithĩrĩirio kũnina nĩ gũkorwo kũrĩ na maabitha ngirigaca arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi wa thamaki na arĩa kwa ihinda rĩrĩ marateithĩrĩria arĩmi makĩria wa 1,100 kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Wao ndio wanakujanga in case kuna any issue about pond management, about samaki zimeleta shida, wanakuanga na sisi for every step. We are organized in small aquaculture groups zenye ziko composed of youth, women and wazee. Hizo groups sasa ndizo zilikuwa funded by the program, zikapewa inputs. Juzi we got some fingerlings na pia feeds. Ũnyitanĩri ũcio gatagatĩ ka arĩmi aya nĩguo Mugera arauga ũmateithĩtie kwandandũra ũrĩmi ũyũ ona thengia wa mathĩna marĩa maramang'ethera. When we harvest our fish, tunakuwa na issue ya storage, because now sometimes jioni imefika produce yako hujauza yote, na zile freezers tuko nazo ni small freezers zenye ziko powered by electricity, so sometimes power goes off, na ikienda off it's a big loss to the farmer. Tumekuwa tukiongea na the county government na pia mradi wa ABDP kutusaidia kuinua fish market hapa Embu County. No na kũrĩ ũguo nĩ ũrĩmi arauga marerahĩra nĩ kũmateithĩrĩria gũtacũkia makinya mũtũrĩre-inĩ, amuona arĩ na gĩthomo kĩa gĩkĩro kĩa university nĩ ahotete kwĩyandĩka na kũhe mbeũ njĩthĩ itũra rĩao wĩra, amu thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ nĩ ahotete kwandandũka ũrĩmi-inĩ wake kuma pondi 1 nginyagia pondi 17 iria irĩ na makĩria wa thamaki 10,000. Nimeona ni ukulima yenye haiko so much labor intensive, because after 2 construction ya ponds and stocking, hiyo ingine inabaki pande ya feeding. Like now hii mwezi December nita harvest hii pond ya kwanza hapa. The next come January I'll harvest the other pond and the other pond. Na nĩguo gwetha thoko njiganu ya thamaki ciao, arĩmi kaunti-inĩ ĩno rĩu nĩ monganĩte na gũtuma thothaitĩ ĩrĩa matanyĩte kũhũthĩra gwetha thoko ya ciũngũyũ ciao nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrĩmi ũrathiĩ hathara thutha wa kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Manyata kaunti-inĩ ya Embu, Njĩta Kamau wa Mwangi.